Atongoria a kanitha kuma mwena wa Thika nĩmorĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩheana maumĩrĩra ma komiconi ĩrĩa yacagũrĩtwo nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri wa kerĩ Daniel Moi ya gũthuthuria ũhoi wa ngoma gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo andũ mataũkĩrwo nĩ kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ mwena wa Shakahola. Mũthikabu Kariuki Ngarĩ augĩte atĩ thirikari ndĩbatiĩ kũingĩrĩra kanitha na nĩongereire na kuga atĩ komiconi ĩrĩa ĩcagũrĩtwo nĩ thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtongorio nĩ atungatĩri. Nĩ tũĩ Kenya atĩ nĩ kwarĩ na rũhonge rwatuĩragia ũhoi wa caitani Kenya, na rũhonge rũu rũtiarutire riboti. Tũkwenda kũria thirikari, mũtanathiĩ gwĩka ũtuĩria ũngĩ rĩ, riboti ĩrĩa ya andũ arĩa mahoyaga caitani Kenya yathire kũ? Tũngĩmenya atĩa kana Shakahola nĩ matunda nĩ andũ amwe arĩa mahoyaga caitani mathire kũu na rĩtwa rĩa Mwathani? Oho atongoria aya nĩmaugĩte atĩ ikuũ cia Shakahola itibatiĩ gũkuruhanio na makanitha mothe kuona o mũndũ abatiĩ gũkua mũrigo wake. Koguo niĩ no njũrie thirikari ũtuĩria ũrĩa ĩngĩkorwo wothe ĩgĩka ũkoniĩ kanitha nĩ wega ũkarutwo nja, na nĩgetha andũ othe magathererwo, na nĩgetha ona andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai makagĩa na ũma na ũhoro wa kanitha, na nĩgetha ona andũ mamenye kanitha ũrĩa wa ma, tondũ harĩa tũkinyĩte andũ nĩ magĩte na nganja na kanitha ũrĩa wĩ wa ma na ũrĩa ũtarĩ wa ma. Ngĩribotera Njata TV kuma Thika, kaũntĩ ya Kiambu, njĩtagwo Kate Mũiyũro.